Kameme TV. Kwiragwo kaba mutheni ukoragwa githiera na mithiere mirungireru gukira kirimu kiyuretwo ni maheni. Umuthe turakungwira maundu matiganite. Muthe no muthenya uria tukoragwo tugithomithia andu njira cia kurora indo iria marahuthira kana ni cikinyanirie ikiro, na ninge no muthe wa kwimenyerera maitho niguo wikaine ta World Sight Day. Jitagwo Mubi wa Wanyeke ngikunyita ugeni muno makiria thiini wa mohoro maitu ma thaa 7 twina mwathiriri na njira ya Shiko Nyambura wa Musha. Tukiambiriria mohoro maitu, igoti rinene niriteanirie mubango wa uheani wa kandi cia huduma kuri muingi makiuga ni mugaru na watho. Mushirithania wa igoti rinene Jairus Nga augite thirikari ndina thingatithia watho wa gutigirira ripoti cia muingi iria maheanaga niguo mandikithio mubango-ini wa huduma namba. Cira uyu wambikitwo ni gikundi gia Gatiba kana Katiba Institute mwaka muhituku kuria mendekithirie mubango uyu wothe urugamio kuona ripoti cia muingi ciari hatikaine ya kuhuthirwo uru. Tuko tayari kuanza sasa kupatia Wakenya kadi zao za huduma, na ndio waweze kupata hizo huduma zao aidha online kwa njia rahisi, na ile laini kubwa tulikuwa tunapanga kila wakati katika maofisi ya serikali iishe, badala ya masaa ya kupanga laini mtu akitafuta huduma awe anaendelea na biashara yake, anafanya mambo yake pahali alipo na anapata huduma yake kupitia hiyo kadi. Ucio ni mutongoria wa bururi agikiaririria uhoro wa huduma namba. Tugithie na mbere, bururi wa Kenya ni uruguritie mubango wa uheani wa njanjo ya malaria kaunti-ini ciothe iria ikoragwo igumirwo ni murimu uyu. Murugamiriri munene wa ugima wa mwiri Dagitari Patrick Kamotha ugite njanjo ino ni gukorwo igiteithiriria hari kuhonokia mioyo ya ciana guku bururi-ini, undu umwe na kunyihia andu aria matwaragwo mathibitari-ini ni undu wa murimu wa malaria. Guku bururi-ini ciana makiria ya 250 nicio ciamukirite njanjo ya mbere ya murimu guku mabururi-ini matatu maria njanjo ino irageragio. Ciana makiria ma 800 nicio ciamukirite njanjo ino. The recommendation by the WHO for the broader use of the malaria vaccine signifies a new dawn in ending malaria in the country, the continent, and beyond. We recognize that this is a momentous occasion in the fight against malaria and join our partners in welcoming the recommendations for widespread use of the malaria vaccine in sub-Saharan Africa. Malaria is one of the top 10 causes of illness and death in our country, as had been stated clearly by Dr. Giduka. It is a leading killer of children under the age of 5. For example, in 2016, malaria caused an estimated 3.5 million infections and over 10,000 deaths. In Kenya, over 10,000 deaths in Kenya, stretching the capacity of our health facilities in provision of services, especially in the 8 lake endemic region counties. A lot of progress, however, has been made in this country through the interventions implemented by the Ministry of Health in collaboration with partners, whereby we've seen the incidence of malaria reduced by 74% since the year 2000 and averted around 102 million malaria infections. The prevalence of malaria has also been gradually declining from a high of 11%
in the year 2010 to 8% in the year 2015 and 5.6% in the year 2020, according to the malaria indicator survey that are done every 3 to 5 years. Again, through the interventions implemented by the Ministry of Health in collaboration with partners, we've also reduced deaths from malaria by 46% and averted 124,000 deaths from malaria since the year 2000 to date. Tuthie na mbere aikari aitura ria Kamau gicigo-ini kia ubunge kia mbere ya muhuro kaunti-ini ya Embu marina wagagu wa kugumirwo ni ng'aragu kumana na wagi munene wa maĩ ma kuhuthira kuona makoragwo mehokete maĩ mairima rimwe riria menjeirwo miaka 40 mihituku ni gikundi kimwe gitari gia githirikari. Riu aikari aya ni makaire thirikari ya kaunti ya Embu oro undu umwe na thirikari nene ni mateithiririe kuona ona matire na irio cia kuigana kumana na unyihu wa mbura, makiuga kwa ihinda-ini riri thukuru itanyiheire 40 mwena ucio wa mbere ni irabatara uteithio wa irio niguo kuhotithia arutwo guthie na mbere na mathomo. Wangui wa Muiruri na riboti ino makiria. Guku ni itura ria Kamaunju mbere ya muhuro kaunti-ini ya Embu kuria aikari magumirwo ni wagi wa maĩ oro undu umwe na ng'aragu nduria marauga matigite ugwati-ini. Tulikuwa tunasota mitungi 6 kwa kila mtu, sasa imeenda mpaka tunasota 2. So ile problem sasa iko sana. Hata ile mifugo yetu ilikuwa inakunywa maji hapo. Sasa hakuna maji inapatikana ya hizi ng'ombe na mbuzi kukunwa. Aikari aya marauga ihinda-ini riri mari na thina munene kuona irima ria maĩ riria ritoire rimateithĩtie kwa ihinda ria miaka 40 na riria menjeirwo ni Plan International ni rihuite maĩ na uguo magatigwo magitangika nginyagia mahiũ mao. Maji inakuja unakuta imekauka, haitoki vizuri, tunafunga alafu tunakaa tunangoja ianze kutoka tena, alafu ndio watu wanafunguliwa tena wanaanza kuchota maji. Matora maingi mwena uyu wa mbere ya muhuro makoretwo na thina kuona ona matigitwo matari nginyanagia na irio cia kuria undu uria umanite na wagi wa mbura. Inaonekana ya kwamba tukivika hii mwezi ikiendelea hivyo, inaonekana sisi tutakuwa na shinda na hata mifugo, hata kutakuwa na breakdown ya diseases. Kuringana na mubunge wa gicigo giki Geoffrey King'ang'i, gukinyeria riu thukuru itanyiheire 40 ni irabatara uteithio wa irio niguo kuhotithia arutwo guthie na mbere na mathomo. Na tunaomba kwamba serikali iharakishe mambo ya relief food, na ikija isipewe tu watu, ipewe watu na pia mashule, hasa shule za day secondary schools. Oho mubunge uyu akiuga kambuni cia uheani wa maĩ ikoretwo itekuheana maĩ maiganu mbere ya muhuro, guku akiuga megutigirira ni magia na kambuni yao ya maĩ niguo gutigirira matina thutukanio. Tupewe ruhusa ya kulima na maji ya Kiambere Dam. Maji ya Masinga Dam inalima pande moja na ingine, lakini ya Kiambere Dam imekuwa hapa ni vita. Riu aikari aya ni maroria thirikari ya kaunti ya Embu oro undu umwe na thirikari nene ikorwo ikimateithiriria na kumenjera ithima cia maĩ kuona irima ria maĩ haria maragunikagira riu ni rihuite maĩ. Yetu tunataka kila kijiji kiwe na kama borehole moja hivi. Sasa hii borehole inategemewa na vijiji kama hivi. Ngiribotera Kameme TV mohoro gitau ni njitagwo Wangu. Gatho muno Wangui wa Muiruri ni riboti iyo. Bururi wa Kenya no uthiite na mbere na kuhikana na muoroto wa gukinyaniria gicunjĩ gĩa 10% kia mutitu bururi-ini mbere ya mwaka wa 2030. Akiaria hingo ya mihang'o ya uhandi wa miti mutitu-ini wa Ndũndũri, murugamiriri munene wa mititu bururi-ini Julius Kamau augite thirikari ni irikitie kuhingura mirango ya unyitaniri na anyiti itemi angi a uramati wa miti undu umwe na muingi uria wikaraga hakuhi na mititu niguo gukinyaniria kioneki giki. Wa Ng'ombe wa Maina niwe tuhariririe riboti ino.
Ona thengia ya wirutiri wa thirikari hari kuramata mititu bururi wa Kenya ukoretwo kiurwo ni gicunje kia mutitu kia eka 12,000 oro mwaka kumana na mihango mugaru na watho ya utemi wa miti undu uria ucungiriirie thirikari hamwe na honge cia andu kiumbe undu umwe na muingi uria ikaraga kwina mititu guka hamwe niguo guthaitira mititu bururi-ini. Akiaria hingo ya uhandi wa miungurwa 10,000 ya kimerera mutito-ini wa Ndondori kaunti-ini ya Naikuru, murugamiriri munene wa mititu bururi-ini Julius Kamau augite itanya ria gukorwo bururi uhandite miti bilioni 1.8 mbere ya mwaka wa 2030 ria yagukinyanirio mbere ya mwaka wa 2022 wari kumana na unyitaniri wa thirikari na honge cia andu kiumbe. Strategically, we did agree that it's good for us to work together as partners, and you can see by opening doors for the Green Belt movement, they also went ahead to get other partners on board. And that's the power of partnership. And as a Kenya Forest Service, we have realized and we commit ourselves to working together with the forest adjacent communities. These are the communities who are basically the owners of the forest. We are just the custodian of this forest. Uhandi uyu wa miti mutito-ini wa Ndondori-ini umwe wa mubango wa kugitira mutito wa Mau na njui iria ciumaga mutito-ini uyu, mihango iria ihaririirio ni ruhonge rwa Green Belt movement unyitaniri na ubaruthi wa bururi wa Faraja guku bururi-ini. It's about biodiversity conservation and which is a key issue to preserve water tower, to also fight against climate change. And second, which is very important with this project, and this is a value bared by Green Belt movement, is to do it with the communities. Iguru ria mutito wa Ndondori ni mubango uratwarithio na mbere mutito-ini wa Nande ya rugongo na mutito wa Tinderet iria ni mitito ya bata hari njui cia mutito wa Mau. We are fighting about resources. We are fighting about water, about pasture, and just ensuring that we have enough water, adequate water for people and their livestock, adequate water for all our users and our needs, adequate good natural environment. I think this is going to be a key step. Uramati wa mititu bururi-ini ni umwe wa ikinya ria bata hari kugitira maria maturigiceirie undu umwe na kugacirithia mihango ya urimi, ugendi na ukuria wa hinya wa thitima. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, ritwa riakwa ni wa ng'ombe. Gatho wa ng'ombe wa Maina kuma kaunti-ini ya Naikuru. Umuthi ari muthenya wa kwimenyerera maitho thi yothe, aikaria matura matiganite mwena wa Ithanga, Gatanga ya Kianda kaunti-ini ya Murang'a nimagunikite no rigiti utari marihi na muno makiria mirimu ya maitho. Urigitani uyu uri uhaririirio ni uria wari mubunge wa Kigumo Jamlek Kamau, kuria makiria ma aikari 20 monekanite na thina wa maitho na makendikithirio gukorwo magithinjwo niguo kunina thina uyu. Tunyitanire na mwandiki witu wa Boi wa Mwangi no horo makiria wa Boi, twire uria maundu maragithie na mbere mwena ucio wa Murang'a. Morono waku imwe kwa imwe kuma Kaguku guku ni mwena wa Ithanga na ni gicigo kia ubunge gia Gatanga thiini wa kaunti ya Murang'a. Umuthi ni muthenya wa gukungwira uhoro wa kuona na maitho na o undu umwe kumenyithia muingi thi yothe mathina maria mahutagia maitho na mirimo ya maitho. Na guku mwena wa Kaguku na mwena wa Ithanga kwina kindu gietwo free medical camp, na undu uyu utafanitio ni uria wari mubunge wa Kigumo Jamlek Kamau. Ni mutongoria wegatu, ni mundu wikaine na ni ahotete gucokaniriria andu a Kianda giki gia Ithanga magacemania haha. Na maundu maria ndakora guku ndakora kuri na mathina maingi na mirimu maingi muno ya maitho. Ndenda tunyitanire na ndagitari uria wi kundu guku, ukorwo haha ndagitari na njira nguhi, ritwa riaku, mathina ma maitho maria mwakora guku, hihi ni ki giatuma mongerereke na njira iyo na maundu ndaigua kigweta ma operation. Hamarito makwa njitagwo Francis Mwangi, ndagitari wa maitho. Tukire guku ni undu wa ku celebrate na aikaria guku muthenya uyu wa uhoti wa kuona kugitira maitho uria tukunguyagira thi ngima muthenya wa umuthi. Area no Ithanga o toguo waigua ni area ina riera riayo ni riera ri muhanini, koguo gigachangira maundu maingi muno hari maitho. Undu wa mbere ni gutuma maitho ma mundu
makorwo na ĩrĩa twĩtaga dryness mũno. Nĩ ũndũ wa korwo itu nĩ magiaga na thĩna twĩtaga njereri, na ningĩ nĩ tũgĩaga thĩna wa maitho ũkaremwo gũthoma hakuhĩ, nĩyo twĩtaga presbyopia. Na ningĩ oho nĩ tũkoragwo na mathĩna tofauti ũrĩa mũndũ arathiĩ akũrĩte, thĩna ta wa cukari harĩ maitho na mathĩna ma glaucoma, nĩmo pressure ya maitho. Region ĩno nĩ ũndũ wa rĩera nĩ ĩkoretwo ĩkĩhutio nĩ maũndũ mau mũno, mathĩna matakoretwo makĩhota kuoneka nĩ ũndũ wa accessibility ya thibitarĩ. Ndaigua wanjĩra nĩ wakorwo wa recommend kana wendekithia gũthĩnjwo kwa maitho, hihi nĩ namba ya andũ aigana magũthĩnjwo maitho? So far andũ arĩa tuonete na nĩ mathaa manini tũkoretwo haha nĩ andũ ta 20 arĩa megũbatara operation, na nĩ thĩna ũngĩhota kũgirĩrĩrio after operation, mũndũ ũcio nĩ ekũhota kuona rĩngĩ. Wega, reke nyitanĩre na Jamlek Kamau ũkorwo haha nĩ ũrutĩte wĩra mwega tondũ gũcokanĩrĩria mũingĩ ta ũyũ na gũkorwo mathĩna macio makĩmenyeka, no rũcinĩ gũtirĩ kũrakia, na nĩ waigua rĩu andũ 20 nĩ merekeire gũkorwo magĩthĩnjwo maitho nĩ ũndũ wa njereri. Hihi no twĩre nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria gũkorwo ũgĩtabania ũndũ ũyũ, tondũ nĩ ũndũ mwega na ũndũ hihi ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere? Nĩ wega mũno Wambui, na nĩ ngwenda kũgeithia arĩa othe maratwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũka kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha andũ mone na mamenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ. Kĩrĩa gĩatũmire twĩcirie ũhoro wa kũrehe tabarĩra ĩno gũkũ nĩ tondũ ũrĩa tuonire thĩna ũrĩa wĩ mwena wa Ithanga, na o toguo ndagĩtarĩ aiga atĩ rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩkoragwo rĩ very dry, na rũkũngũ rũrĩa rũkoragwo gũkũ tiga rĩu bara ĩno ĩrekĩrirwo mũthenya ũngĩ nĩ rĩingĩ mũno, koguo kahinda karaihu mũno andũ nĩ makoragwo na thĩna wa maitho mũno, na ũkona maitho rĩmwe nĩ marora, maitho rĩmwe nĩ ũndũ wa rũkũngũ, ũkona magĩa na nyamũ icio itagwo cataracts njĩra-inĩ na kadhalika. Koguo ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere. And again, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthenya wa maitho, the World Sight Day, nĩkĩo tũraigire tũke gũkũ tũkwambĩrĩria kũndũ gũkũ, na nĩ program tũgũthiĩ na mbere gũthondeka thĩinĩ wa kaunti itũ ya Mũrang'a o harĩa tũngĩhota gũthondekera. Na tũrĩ hau ũhoro wa maitho tũraiga tũthiĩ ũhoro wa maitho wĩwika, nĩ wega tondũ hena opportunity ĩyo ona mũndũ ũngĩ ũgĩkorwo na thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ, blood pressure na kadhalika, onao nĩ marathimwo na hena mandagĩtarĩ no mamarora nĩgetha mamenye ndawa irĩkũ makũheo na ndawa ciĩkũ cia kũheana. Oro hau ona mũndũ tarethecetwo cindano ya COVID nĩ tũraria na thirikari ya kaunti na maretĩkĩra tondũ gũkũ nĩ health center, no mũke mathecerwo gũkũ kwĩna indo ciothe cia gũtheca, na rĩu marathecerwo gũkũ nao. Na twakĩrĩkia hau tũkaiga tondũ no twathiĩ na mbere na maũndũ maitũ ma bũrũri wa Kenya, mũndũ wothe ũtarĩ na kura athiĩ akiuma harĩa akoya kura, no tio ĩna bata mũno gũkĩra ũgima wa mwĩrĩ andũ gũkũ, no ũrĩa ũtarĩ na kura akĩrĩkia hakiuma rĩ nĩ kura ĩ hau hakuhĩ nake. Na tukirikia tondu ni wagweta uhoro wa kura, Jamlek Kamau wi umwe wa aria marahuranira gaturwa ka gavana wa kaunti ya Mũrang'a, no nyende hihi waririe andu aria angi mangikorwo mundu ari na interest kana ena wendo wa gucagurwo giti o giothe ungienda muhure uteti uhana atia nigetha kuiga thayu? Thank you. Wambui ni unjui na andu a Mũrang'a ni manjui nie ni mundu wa kwenda thayu, na nie no njurie ateti othe aria maroka thiini wa kaunti ya Mũrang'a moke twike siasa ya thayu. Nima ni ndetha gite kia gavana wa Mũrang'a na ndari ku 2017, na tondu riu ndacokire ku ringi ninguthiuruka kila pahali na ninguria ateti othe aitu a kaunti ya Mũrang'a o haria maruma mundu othe o gitikiria githe mundu arenda. Wanjiku ni uhigire matuko maya Wanjiku ndendaga uhoro wa irumi, koguo tuthio kahora tena irumi ma propaganda matena kuria muri ni wega mundu agathi akeendia na njira ya kwendia atakuhutia kana kuhuthira andu angi. Koguo ni hakwa ni ndirutĩire na ngoiganie mutikaigua ngiruma mundu kana ngeria mundu uru, to ni nguthi kwa Wanjiku ndinyihitie kahora ngetha kura cia 2017 2022 ni gĩaku mheshimiwa, reke gĩtira kũhihinya ũkinyĩre oro hau na ũngĩthiĩ ũguo thiĩte nĩ ũkũhutia karũrigi. Tuhe rĩtwa rĩaku na ũcokie ngatho nĩ tondũ nĩ mwarigitwo na njĩra nguhĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Regina Magere wa Kaguo, nyumĩte Gatũndũ ngahika Ithanga. Mbere nĩ gũcokia ngatho kwa Jamlek Kamau nĩ gũtũririkana ũguo atũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, atũhe ũrigitani watũ ũtarĩ marĩhi. Mbere nĩ kuga andũ a Ithanga tuma na thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ aingĩ nĩ arwaru nĩ ahinyĩrĩrĩku me mũciĩ, no ũmũthĩ nĩ marĩkirie kũgomana gũkũ Ithanga mahe ũrigitani ũtarĩ marĩhi.
Mwega muno ucio no umwe wa aria mokete kurigitwo na nwaigwa andu makiria ma 20 magukorwo magithinjwo njereri maitho na no rucini tutire turakinya mathaa ma hwaini ni kuonania guku kianda giki kia ithanga o uguo kuratuika ati mathina ma maitho mirimo ya maitho iri iguru muno na no wega urigitani to yo gagikorwo ugikinyio matura-ini wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa rako no Mwangi wa Wokabi. Ngatho muno Wambui wa Mwangi ni gukorwo giturehera ndeto yo njega muno hau kuma kaunti-ini ya Murang'a andu magithie marorwo maitho. Tuthie na mbere mbeu njithi kaunti-ini ya Nyandarua ni moritio gwitikira kugia na urumwe niguo mahote guthukirwo mahinya matiganite kuma kuri thirikari ithenya-ini ria kuhuthirwo ni ateti na njira ya kuruta haro kaunti-ini ya Nyandarua kuria ni kumwe gwa kuria gukoretwo na mbeu njithi aingi aria makoretwo makihuthirwo kuharagania mishemanio ya ateti na kuria amwe ao matigagwo na nguraro cia mwiri kumana na bara ici. Francis Mwangi wa Wawira ni utuhariririe riboti ino. Mbeu njithi aingi goko bururi-ini makoretwo magikaya kwaga gukuruhanio ni thirikari hadi maundu matiganite undu uria utumite aingi ao kwaga urumwe na kuhuthirwo ni ateti eyendi gutabania maundu ma mugaru na watho. Ritana nirikitio kuri mbeu njithi ya kaunti-ini ya Nyandarua. Isaac Ngugi uria ni seneta wa kwamurwo kuma guku Nyandarua akiuga ugi wa andu aya nini niguo bati kuhuthika tabarira-ini itiganite. Ngugi oho augite kaunti ya Nyandarua ikoragwo na anake na iritu mari na uhoti hamwe na umenyo munene indi makaga kanya ga gutungata utongoria-ini undu uria urehagwo ni kwaga urumwe gatagati-ini kao. We want to bring everybody together and as Solomon has said and rightfully put it, mmoja wetu akipata sote tumepata. Mwena-ini wake gavana wa Nyandarua Francis Kameme ni acokeirie ngatho kiama kia Jubilee ni undu wa kwamura Ngugi kuihuria ithenya ria mutigaire Victor Plengei. Rekei tuthie rugendo ruru twi hamwe, rekei tuhe mutongoria witu wa bururi gitio, and that's the only way. Koroni if I was defined the president gitike digira hairo, and I want to assure you tiate was the best qualified. Tiate ni ndroika ine morokadi na dena ma godfathers. No, I do not have a godfather. Actually family itu ni mutogu. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua nie na nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Niguo maundu maragithie na mbere kaunti-ini ya Nyandarua. Tuthie na mbere maabitha a ugima wa mwiri a kwirutira matura-ini ni moritio ni bunge kana makoria bunge ya kaunti kuhitukia mendekithia ma watho wa kuga maabitha acio makoragwo makirihwo ni thirikari ya kaunti. Joseph Murega uria ni umwe wa aruti wira aya augite makoretwo muhari-ini wa mbere bara-ini ya kuhitana na murimu wa COVID-19 na uguo hari bata marumbuiyo kuona miturire yao ikoretwo iri hatika-ini nene. Wanjiku na riboti ino. Kaunti-ini ya Kiambu kuri na makiria ma maabitha ya ugima wa mwiri ya kwirutira matura-ini matanyihire 385 na aria makoretwo muhari-ini wa mbere hari guteithiriria andu aria hinyiririku kimwiri matura-ini oro undu umwe na andu aria akuru. Na oho minista wa ugima wa mwiri kaunti-ini no Joseph Murega akiuga makoretwo muhari-ini wa mbere bara-ini ya kuhitana na murimu wa COVID-19 kumana na mathina maria matongana namo ni moritie bunge ya Kiambu kuhetukia riendekithia ria gukorwo makiamukira marihi kuma kuri thirikari ya Kiambu. Riendekithia riria riendekithirio ni gavana wa kaunti no James Nyoro. Community Health Services Bill na iyo niyo irarutirwo wira na ihinda ritari raihu nijue na nijue ni guthi through na nijue na county assembly mekumuhitukia tondu tutingihota gukinyithia kioneki kia mugathe president gia universal health coverage tutari na a legal structure ya kuhandle the community health services.
marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ngari ya mwanya ĩrĩa ĩgũrĩtwo nĩ gĩkundi kĩa maabithaa ya kuma itũũra-inĩ rĩa Nderi Kikuyu. Ngari ĩrĩa ĩrĩkoragwo ya kũmahotithia kũruta mawĩra matiganĩte matũũra-inĩ arĩ hamwe na gũtwara arwaru thibitarĩ, gũkua mĩĩrĩ, gũtwara andũ thabarĩ hamwe na maũndũ mangĩ. Itarahisisha huduma ambazo watu wengi husumbuka sana wakisitafuta. Kwa mfano, mtu amegonjekea kwa nyumba, amekosa namna ya kusafirishwa ama kusafiri kwenda kwa hospitali, tuseme watu wamepata janga, labda kuna mtu amefiwa, na unakuta ya kwamba unakuta mazishi imekaa sana sababu hawana ile namna ya kuwapelekea wapendwa wao mwili. Magĩthiaga na mbere Murega ugĩte rĩrĩ mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo ya COVID-19 kwa wĩingĩ thiĩte na mbere nginyanagia na rĩu andũ arĩa mathecetwo njanjo cierĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ andũ matanyihire 250. Nĩ kũrĩ andũ mathecirwo AstraZeneca ya mbere magĩcoka makĩdisappear. Twĩna defaulters hakuhĩ 100. Ndekei tũmacarie. Nĩ twaigua na andũ aitũ. Tondũ ĩyo ya mbere tuegiragia mũndũ arware. No ya kerĩ nĩ kwĩaga hinya wa kũrũa na mũrimũ mũnene makĩria. Na tũkĩmaririkane ũguo twaririkanio haha atĩ gũthecwo ikuga ndũngĩnyita mũrimũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Mwiroreri, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ. Hau nĩho twatirihĩra mohoro maitũ. Thiĩ na mbere na gũcanjamũrwo nĩ tabarĩra cia Kameme TV, na ngũririkanie ciugo ici: maheni mathũkagia ndũgũ. Tuma na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Nyambura wa Mũca. Niĩ rĩakwa nĩ Mũmbi wa Wanyoike. Gĩa na mĩaraho mĩega wĩ wa bata. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.